Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria kiambiriria 49 kamuhari ka 2 ka8 nginya ga 10. Ariũ a Jakubu, cokanĩrĩrai hamwe mũigue, tegerai ithe wanyu Isiraeli matũ. We Juda-rĩ, ariũ a thoguo nĩ magagũkumia, nĩ ũkanyita thũ ciaku ngingo. Ariũ a thoguo nĩ magakũinamĩrĩra. Juda ahana ta mũrũthi ũrĩa ũragaga gĩa kũrĩa, ũgacoka kĩmamo-inĩ kĩaguo, ũkeyaragania ũgakoma. Gũtirĩ ona ũ ũgeragia kũũkĩria. Mũthĩgi wa ũnene nĩ Juda ũgũtũũra aũnyitĩte, na njiaro ciake nĩcio igũtũũra ciathanaga. Andũ a ndũrĩrĩ nĩ makamũrehera iheo, na mainamĩrĩre mbere yake menyihĩtie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai onereria mũthamaki ũrĩa rĩtuithanagia cira na kĩhoto, na ũmũrute gũtuĩka mũthingu tawe. Arotuithanagia andũ aku na kĩhoto, na athage arĩa athĩni na ũthingu. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Bũrũri ũrogĩa na ũthii wa na mbere, na ũroiyũra ũthingu. Mũthamaki arogitagĩra ihoto cia arĩa athĩni, aroteithagia arĩa mabataire. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mweri ũgakorwo ũtarĩ ho. Ũthamaki wake ũrorutia iria-inĩ rĩmwe o nginya rĩrĩa rĩngĩ, ũrorutia rũĩ-inĩ rwa Farati nginya o gĩturi gĩa thĩ. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩĩtwa rĩa mũthamaki rĩrotũũra rĩririkanagwo tene na tene, ngumo yake ĩrotũũra hĩndĩ yothe rĩrĩa riũa rĩgũtũũra rĩaraga. Ndũrĩrĩ ciothe iroragia Ngai acirathime ta ũrĩa arathimĩte mũthamaki. Icokia. Ũthingu ũrotherema matukũ-inĩ make, naguo thayũ ũrogĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ũũgĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩa wathaga ciũmbe ciothe na wendo, ũka ũtuonie njĩra ya ma. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 1:1 nginya 17. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa ũhoro wa ndĩra cia rũruka rwa Yesu Kristo, mũrũ wa Daudi, mũriũ wa Iburahĩmu. Iburahĩmu arĩ ithe wa Isaka, nake Isaka arĩ ithe wa Jakubu, nake Jakubu arĩ ithe wa Juda na ariũ a ithe, nake Juda arĩ ithe wa Perezu na Zera, na nyina wao arĩ Tamaru, nake Perezu arĩ ithe wa Hezironi, nake Hezironi arĩ ithe wa Ramu, nake Ramu arĩ ithe wa Aminadabu, nake Aminadabu arĩ ithe wa Nahashoni, nake Nahashoni arĩ ithe wa Salimoni, nake Salimoni arĩ ithe wa Boazu, na nyina arĩ Rahabu, nake Boazu arĩ ithe wa Obedi, na nyina arĩ Ruthu, nake Obedi arĩ ithe wa Jesi, nake Jesi arĩ ithe wa Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki.
nake Daudi arĩ ithe wa Solomon, na nyina arĩ mũtumia ũrĩa warĩ wa Uria, nake Solomon arĩ ithe wa Rehoboam, nake Rehoboam arĩ ithe wa Abija, nake Abija arĩ ithe wa Asa, nake Asa arĩ ithe wa Jehoshafatu, nake Jehoshafatu arĩ ithe wa Joramu, nake Joramu arĩ ithe wa Uzia, nake Uzia arĩ ithe wa Jotham, nake Jotham arĩ ithe wa Ahazu, nake Ahazu arĩ ithe wa Hezekia, nake Hezekia arĩ ithe wa Manase, nake Manase arĩ ithe wa Amoni, nake Amoni arĩ ithe wa Josia, nake Josia arĩ ithe wa Jekonia na ariũ a ithe hĩndĩ ya gũthamĩrio Babylon. Na thutha wa kuma Babylon, Jekonia arĩ ithe wa Shealitieli, nake Shealitieli arĩ ithe wa Zerubabeli, nake Zerubabeli arĩ ithe wa Abihudu, nake Abihudu arĩ ithe wa Eliakim, nake Eliakim arĩ ithe wa Azoro, nake Azoro arĩ ithe wa Zadoku, nake Zadoku arĩ ithe wa Akimu, nake Akimu arĩ ithe wa Eliud, nake Eliud arĩ ithe wa Eleazaru, nake Eleazaru arĩ ithe wa Mathani, nake Mathani arĩ ithe wa Jakufu, nake Jakufu arĩ ithe wa Jusufu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Yesu ũrĩa wĩtagwo Mesia. Kwoguo kwarĩ na njiarwa 14 kuma Ibrahimu kinyagia Daudi, ingĩ 14 kuma Daudi kinyagia hĩndĩ ya gũthamĩrio bũrũri wa Babylon, na ingĩ 14 kuma hĩndĩ ya gũthamio kinyagia gũciarwo kwa Mesia. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũrĩrĩ etanagio naruo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ndĩra ciao. Na makĩria ya ũguo, ithuothe tumĩte kwĩ Ngai ũmwe, ũrĩa nĩwe Ithe witũ, na mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie atĩ Yesu Kristo nĩ Mwathani na akabatithio, nĩ atuĩkaga wa kũgaya magai mothe hamwe na Yesu Kristo. Kĩrathimo kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ ũhonokanio wa Ngai worotithĩrĩirio andũ othe, no mũhaka o mũndũ atue itua rĩa gũtũũra wa rũrĩrĩ na rũruka rwa mũheani ũhonokio. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, wĩharĩrie kwamũkĩra igai rĩaku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu.
mweko